Shemania na Cibu Mũreithi mũtongoria ũrĩa woiyũkĩtie ngumo ta ndegwa ndui nĩ ũcamba wake harĩ gũtungata aikari a gĩcigo kĩa mũthubari wa Meru. Mase augĩte agucĩrĩirio gũtuĩka Cibu rĩrĩa arutaga wĩra wabici-inĩ cia ministry ya waki iria iriganĩtie na wabici ya Cibu. Ũrĩa warĩ Cibu hĩndĩ ĩyo nĩ amwĩtagĩra wĩra wa kũmũcabithĩria marũa, na hau nĩho ambirie kũingĩrana na maũndũ marĩa mathumbũraga aikari ta ũrĩa onaga marũa-inĩ. So nikimletea nakuja kuleta kwa ofisi zake na kutafuta cases zile ambayo ako nazo. I could sometimes listen. Na I was wondering because that time sikuwa naona wamama wakiwa chiefs. I was asking, mbona hakuna mama chiefs? Ihinda-inĩ rĩu gũkĩanĩrĩrwo wĩra wa mũnini wa Cibu. Mase akĩũria na akĩhĩtũka kũrĩa arutire mĩaka 5, ũrĩa warĩ mũnene wake akĩritaya, na ũrĩngĩ Mase akĩũria wĩra wa Cibu na akĩwona rĩu nĩ mĩaka 10. Bara ya kũhukia ũthondeki na ũnyui wa njohi cia ibango nĩguo wĩra ũrĩa Mase aigĩte mũhari-inĩ wa mbere. Mbica-inĩ ici akĩoneka akĩhungura o nginyagia marima-inĩ marĩa njohi ici ihithagio na mĩtũ. Even when I was doing the interview for the chief, niliulizwa kwa nini unataka kuwa chief? You have just been an assistant chief for a few years. Why do you want to be a chief? Nikasema I want to be the manager. I manage the location. Nione kama hii pombe wanaume wanasema iwezi isha, kama iwezi isha. Toguo tu anyitanĩire na aikari arĩa rĩu manyitĩte mbaru wĩra wake na njĩra nene. Mase atonyaga o nginya imamo-inĩ cia imaramari na kuona atĩ arĩa meremereirie thĩinĩ wa wĩkinaĩ nĩ maikio ngono. Na nilikuja hapa siku nyingine nikaambia nyinyi kwa ukweli. Nikamwambia sitaki kupeleka watoto wenu ndani tena. Nataka tuanze club ya rehabilitation. Ni wangapi mmeniletea? Huyu chief si kama mwanamke. Wachapa hata waizi wengine wanawachapa vivoko. Na hii chang'aa yenyewe walikuwa na nunua shoka. Hii nini? Ya kufasafasua hiyo matangi. Tabarĩra ĩmwe ĩrĩa mũikĩtie mbere ũtongoria-inĩ nĩ kũhe arĩa marekereirio njera gĩcunjĩ kĩa mũgũnda gĩa kũhanda mĩtĩ ya kwendia, kũrĩa amemba makĩria ma 20 makoretwo makĩgunĩka o hamwe na bamĩrĩ ciao nĩguo matigacokerere kuna watho. Ni kazi tunafanyanga tu kusaidia jamii zetu. Kwanza hii muda tuko hii miti ndio imelipa karo zetu za shule. Wanapanda miti, wanauzia mashure hata inapata miti ya kupanda. Rungu rwake nĩ anini a Cibu atatũ atumia arĩa magigetie aikari na ũnyitanĩri wao harĩ kũrũnga mĩikarĩre ya andũ gũkũ. Iliyopita na kuajiriwa kwangu ilikuwa vile niliona chifu wangu akifanya kazi. She is my role model, she is my mentor. Nikafanya kazi zaidi ya kwamba nikijua wanaume hapa wanataka kunikasia waonyeshe mama hataweza. It is in town, na to be precise, the biggest location in Meru County. Kuona atĩ nĩ mũtumia na nyina wa ciana, augĩte mũthenya wake wambagia thaa 11 cia kĩroko nĩguo ahote kũruta mawĩra make ma nyũmba atanathiĩ wĩra. Akiuga ratiri ya wĩra na mũciĩ no nginya eigananio. In fact, hatukuangi chief tukienda nyumbani, mzee atakufinyilia. Kazi ya chief unaiacha hapa, crown unasahau kama uko naye. We balance, unaenda nyumbani unakuwa mama. Mase nĩ kĩonereria gĩa atĩ ũtongoria nĩ ũcamba na ũigĩrĩrĩki wa mũndũ kĩũmbe. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.